nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthe na karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago maiko Njenga witu mwe mutoma njetaga Njenga wa Wambui o muthenya ni njugaga ni thayo na ni njokagira ati ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi waruma na muno mukiria bururi wa Gikuyu. Jabaira, good morning. Don't know how represent Africa. Ni technology na niyo turakihũthĩrire Korea US kuhota Ndagitari tondũ wa Democratic Party. Andika ni muthuri wana ko gwito kagakera andu Korea gwito Kentucky. Aikaragana nako unayo rakiuga Korea kwanyu niguo murakihũthĩrire technology. Twakiaria bodo kurakire na macakaya ya radio ni tondu njuku na wa Mĩrimũ na Chohi wa Ithabethi ni marathondekete nyimbo cia kujonora hwaini riu maratindire ndio wa Kamala oda Chohi wa Ithabethi ayo akwa guka wero tuko nikiha tutikachemania ndabura mwana kindu kabake nwageithio ni PS mire muthoni wa Muriuki public health and professional standard thina wa ugima wa mwiri ni mauma na njoku ndahitukira hau na twarikana tukamwita next week muthenya uria kuona we mwega ni tondu rimwe tureta andu tukona matirahinyia maundu megi we no ronire ukona mundu ni okire no ndarahinyia maundu maria magerire kumenya kwa muhiano ta ukiuria ngumuragia nyate ta guku ri ithu twina health cover guku na turengaku ona kwina andu angiri matiendaga ya guku mendaga ingi cianja kuringana na your needs riu ningi no arengo 2.75% ukunjiguithia atia atoka tukuhoro igi ni thibitari iriku ingithondekwo ni kandi ino na heristi na muno kuna thibitari imwe ya twacithomete last time kuririkana na the beauty net riu no tungimuhe mathame no akia na response ya maundu mara marathinia andu kuria tau mundu etakagwo dialysis ndagitari no kuhe case ya kwiciria ni ya riu ya mathairo kucina ukwira kuria tumutomo kuna mundu ringi uracinagwo ni undu wa cancer transition yo ehana ate kuma haha guthii na mbere na utire mundu Njenga tu ubati kugate ni tutingihura system cia ona ithu Njenga turi arengetwo na ona ithu turi oho kurengetwo muno atire handu tungiko tukihura system cia thirikari kana cia bururi no wega kuria ciuria na nikio twi haha niguo tukoria ciuria iria ciagirire ona twara muthuri wetagwo injini haha akawisha rukamana uko kemate na kuringana na ndakuigua ri tareke twethe PS na nona twamwetha kuguo PS kuguo aiko hena ciuria kwiciria mutukwira andu muthenya uriku na tondu wa kuria ciuria icio niguo andu aitu makorwo magikena na kumenya ura kurathia na mbere Thaburi 34 kama hariga 19 Njengero igatiriri nirone yako mundu uria muthingu ni atunganaga na mathina maingi no riri mwathani ni amuhonokagia kuma hari mothe. Amen. Mundu uria muthingu ni tungana na mathina maingi ni atungana na mathina maingi no riri mwathani ni amuhonokagia kuma hari mothe mathina macio kiugo kia mwathani Thaburi 34 kama hariga 19 twina Ndagitari Stephen Ngige. Ndagitari, karibu sana. Asante sana. Uri ho mundu ndio kuo uri witu Dr. Stephen Ngige, Deputy Director of Medical Services koragwo kula Murang'a County. I'm a senior medical specialist na primary care specialist na tukenagira andu aitu muno kwa Murang'a tondu twameta ni mokaga na tumucokerie ngatho Inooro ni uguo murokire muraheana urigitani wa bure kuria Murang'a ni kurathondekirwo makiri maingi ma andu no ndu ucio ni mwega muno wa kuigwo tari kionereria teke gucoke tu thutha okaida kanini tondu Njenga hena mundu anjiria atiriri kira gitumaga erorere kimuriri
na muno ta kĩthiri gĩkĩ kĩa heho Thursday nĩ tũrekaga ndagĩtarĩ metamburuki. Ndagĩtarĩ wewe ndagĩtarĩ? Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa Ministry of Health. Thomeire gũkũ Kenya, University wa Moi, School of Medicine, na ngacoka ngeka Masters of Medicine in Family Medicine. Na we registered? Registered, ngoretwo ngĩ-practice gũkũ Ministry of Health. Okay. Kũrĩa kaunti ya Murang'a. Koguo mũndũ agĩthiĩ kaunti ya Murang'a. Thank you. Ndagĩtarĩ Kinuthia wa Njenga, karibu sana. Asante sana. Ndona mũthĩ ũthakereire mũno. Ndakwĩra. Na niĩ ndakena kĩmera gĩkĩ Ngai nĩaraherithĩria thũ ciakwa. Agacinga kona agaciherithia. Ngĩthakambũra kijia hau mwathani. Ũrarĩ rũmetha mbere ya thũ ciaku. Nĩ handũ kweheria. Ndĩcigĩonere ikenya rigo. Karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana kĩngwĩre. Nĩ tũretekire ũrĩa kũrĩ. Ongerera ciugo ithatũ cia Constitution ya America iria ithatũ cianjĩtie nĩ we the people. Na kuga thirikari nĩ ya andũ. Andũ mauga nĩ mauga. Ũcio nĩwe president mende kana matiende. Nĩakena kwanjia January 6 ehĩtirio. Ũrĩa kũrĩa Kahigo. Niĩ ndĩrĩ kũrĩa Kahigo stage. Ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Ta wĩtamburukie. Niĩ njĩtagwo Ndagitari Kinuthia wa Njenga, thomeire kũndũ gwĩtagwo my undergraduate njĩkĩte Biochemistry Moi University, ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Western Michigan University Kalamazoo. Kwendekire America ndũngĩka medicine ũtekĩte first degree. So kwendekire primary care na ngĩcoka ngĩthomera kuo ngĩka internal medicine na ngoragwo kũndũ gũgwĩtwo St Peter and Ann Medical Center. Ndagĩtarĩ Harry wĩtagwo Njenga, gĩtũmi gĩaku gũkũ nĩ rĩrĩ, kwĩna andũ marathiũrũrũka gũkũ makahĩngĩca andũ aitũ, na nĩwe Njenga twaga kuga ũguo, ona andũ arĩa matũĩgie no makahĩngĩcwo. Your mother, your sister, your in-laws, kũrĩa kũngĩ. Rĩu ithuĩ tugaga atĩrĩ, ithuĩ tweta mũndũ ũkona aikarĩte haha nĩ ndagĩtarĩ. No twage gũkwĩra maũndũ maingĩ, no ithuĩ nĩ ndagĩtarĩ. Na kĩo ũiguaga tũkiuga ũkũmakora kũ, ũkũmakora kũrĩa St Peter. Rĩu koguo no wega nĩguo andũ matikauge atĩrĩrĩ, kana mũndũ wanjĩte kwĩna mũndũ andũ ithuĩ ca ti ithuĩ. Either ndĩkuo kana Njenga ekuo, ithuĩ tũtingĩgwĩtĩra twĩtaga marĩgĩtarĩ. Nĩ wega gũtheria ũguo nĩguo maũndũ magĩra. Njenga kwĩna homa njũru mũno. Na hena case wakorwo ona kũndũ kũgweta nĩguo heana rambirambi nĩguo twĩre andũ ũmũthĩ twenda kwarĩrĩria ũhoro gĩkĩ. Hena mũndũ ũkũikie mũno mũno na nĩekũnjĩte ndĩmũgeithie mũno. Tũmwĩtaga Uncle Bob egũkũ na egũkũ tondũ nĩ araluzire sister in law yake mũndũ ũgwĩtwo Gladys Thũgũrĩ wa Kariũki, na nĩ mũtumia ũrakĩhurũkire na no akũrĩa kwa mbarĩ ya Mara. In fact no aciarĩirwo kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ. Nona wahĩtũka mũkaũ tũtagwo HK. Ĩkaingũrigana ngathiĩ wahĩtũka hau mbere he kwa mbarĩ ya Mathangani. Nĩ ndona haha wahũka ũgĩthiĩ na Narumo. Wahĩtũka kwa mbarĩ ya Mathangani hau mbere rĩ, nĩ kũrĩ mũthuri wĩ hau ũgwĩtwo Maranga. Mũthuri ũgwĩtwo Maranga, the late Maranga wa Mbaria, na maitũ wao arĩa ho ũgwĩtwo Lucy Muthoni Maranga. Koguo mũtumia ũyũ nĩ arakĩhurũkire na tũkauga pole sana, na mũno makĩria kũrĩ mũthuri wake mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Thaita. Poleni sana na ciana cianyu nĩ ũndũ wa maũndũ maya na maũndũ marĩa marathi makiumĩragia na inyuĩ othe mbarĩ ya Gaita na mbarĩ ya Maranga. Poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo. Mathiko ngwĩciria nĩ Friday. No kwĩna mĩrimũ ĩroka ĩgwĩtwo ya heho. Nĩtũmĩandĩkĩte arĩa mĩrimũ ya heho. Mũndũ ũkaigua ruga, aigua aturwo nĩ gĩthũri kana mũgongo nĩ ũratura. Rĩrĩ rĩngĩ agĩikaikara, rĩu ndĩna 4 cases. Rĩrĩ rĩngĩ agĩikaikara ũkaigua mũndũ ũcio nĩ pneumonia. Na nĩ pneumonia ĩtaraigua ndawa tondũ naigua ĩgũkĩnina mũndũ, mũgĩũkĩra mũkaigua nĩ arathire kana mũkĩmũguthũkia thibitarĩ mũkaigua mũndũ ũcio ndarĩ ho. Tareke twanjĩrĩrie na ndagĩtarĩ Ngige, tondũ we nĩ ũrakĩmona kũrĩa mĩciĩ-inĩ matũra-inĩ o mũthenya. Mũrimũ wa pneumonia ũroka tarĩ kahoma, no rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua ihũri nĩ rĩathianga kĩna nĩ gĩkate. Ũhoro waguo atĩa?
Pneumonia eo ora describe ni acute lower respiratory tract infection. Uguo ni kuga ira affect mahuri mana guku kianda na ni turamĩona ĩkĩongerereka mũno tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo community acquired pneumonias. Na ta rĩu kũroira rĩera rĩcenjetio na overcrowding ĩrĩa ĩrakorwo mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mbura. Andũ arĩa maikaraga nyũmba itarĩ well ventilated, mũraci ya karumu kamwe andũ ana atano tarĩa maikaraga mũno kũrĩa slum areas, hena risk nene mũno ya kũrwara community acquired pneumonia. Na ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Streptococcus pneumoniae beta hemolytic group B. Na bacteria ĩyo yũkagĩra gũkũ rĩera-inĩ nĩ aerosols. Mũndũ gwathimũra, mũndũ ũrakorora nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩ-isolate kuma kũrĩ andũ aya angĩ. Inhalation ya bacteria wona yatonya thĩinĩ wa mahũri nĩ ĩrathiĩ na ihenya tondũ immunity ya andũ aingĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ ya akũrũ. Nĩ ũrona tũkiuga kwĩna wongereku andũ marekwo dialysis me at high risk ya gũtuĩka nĩ mekũgĩa na pneumonia. Andũ aya hypertensive na mena mĩrimũ ya ngoro, diabetics tondũ nĩ mongererekete mũno, asthmatics na andũ arĩa mahinganaga gĩthũri nĩ marwaraga mũno pneumonia ya group B strep. No nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo Haemophilus influenza type of pneumonia na nĩ ikoragwo very aggressive. Process ya pneumonia yambagia ũkona mũndũ ũcio nĩ arakorora. He cardinal signs iria tũroraga okorwo mũno nĩ mwana, tũkoiga nĩ araheha, nĩ arahihia na ihenya mũno, ĩtagwo tachypnea. Ũkona ena flaring of the ulnar nasi, maniũrũ make nĩ ta kũhingũka marahingũka ũguo akĩhihia. Ũgacoka ũkona ena subcostal kana intercostal recession, kũu nĩ kũhondera kwa mbaru. Oikahod haha. Gathiĩ na thĩinĩ. Na nĩ arakorora. Na initio gĩkorora kĩu no gĩthiĩ ũguo gĩkorwo initially gĩtina makorora maingĩ, no nĩ gĩkorwo kĩ rusty. Rusty nĩ kuga gĩthiĩte kũhana brown, coffee brown. Hĩndĩ ĩyo nĩ mahũri make marandago changes tũciĩtaga red hepatization. Magacoka makandago kĩndũ gĩtagwo grey hepatization. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo marutaga gĩkorora gĩkũnunga kĩna kamũnungo kĩthiĩte kũhana yellow. Agacoka either no agĩe na resolution. Resolution nĩ kuga mũrimũ no ũhone kana waga kũ-resolve complicate. Na complication icio cia pneumonia nĩ icio imwe wa gweta. No ũgĩe na lung abscess, no ũgĩe na lung collapse, mũndũ no agĩe na effusion, pleural effusion. Ũguo nĩ kuga no aremwo nĩ kũhihia. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga na spontaneous pneumothorax. Na acio nĩo tũrarus, nĩo arwaru arĩa ũraigua akaremwo nĩ kũhihia. Wathiĩ gũthima nyamũ twĩtaga O2 saturation, oxygen saturation, ũgakora thĩ mũno percentage yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo above 95%, no ũkorage 80 kana 70. Koguo kaũndũ kau gekuo no kara affect mũno high risk groups. Andũ manarwara mĩrimũ ĩyo kana andũ mena mĩrimũ ta ya TB, kana mũndũ immunity yake thĩ, rĩngĩ angĩkorwo ena mĩrimũ ta ĩno tugaga HIV, nĩ marwaraga atypical pneumonias. Atypical pneumonias ĩrĩa mũno common tũmĩtaga pneumocystis jirovecii pneumoniae. Ĩyo nĩ ĩrwaragwo nĩ andũ arĩa mena thĩna wa HIV. Na mahũri mayo nĩ mathũkaga mũno. Ũkona mũndũ ũcio araheha na ihenya mũno. Na warora O2 saturation yake ĩgakorwo thĩ mũno. No ĩyo affectaga mahũri mothe bilaterally. Nĩ kũrĩ rubber pneumonia na bronchopneumonia. Bronchopneumonia nĩ njũru, nĩyo ĩnyitaga mũno ciana na atumia acio akũrũ. Nĩyo ĩtagwo broncho. Bronchopneumonia tondũ ĩra affect mahũri mothe. Rubber nĩ ĩrĩa ĩra affect ihũri rĩmwe. Na mũno mũno andũ manyuaga njohi, ihũri rĩrĩa rĩ affectagwo mũno nĩ rĩrĩ rĩa right anatomically, tondũ nĩ magĩa na aspiration pneumonias. Tondũ nĩ anyuire njohi agera kũndũ mbura-inĩ agwa maria-inĩ, aspirate kana agĩthiĩ kũringa rũĩ mũrĩu drown, rĩu akona nĩ agĩa na aspiration pneumonia. Yes. Ndagitari, pneumonia ĩrĩtuĩka fully blown rĩ tondũ mũndũ oĩ gaikara nayo atũraigua tuokiwa ndaturwo nĩ kamũgongo, ndaturwo nĩ gĩthũri, ĩgakinya handũ atĩ na ndanokĩra, kana ĩgakinya handũ tarĩu he mwanake
mwana kama nini muno gwecia mathiko ni ma next week gokinyo thibitari arero it's like he drowned within himself. Okay. Yeah. Tondu mahuri magire heho manjia tari ko twika ice. Donio biseo ukero na nikiona twina kimurege kikyo muthi ndio wa maundu maya donio biseo konyo mundu ucio nita ihuri kuma na thi hena ke blackish kiokete kiabatite did signs did symptoms nduri kaudore igwa iyo ndaigwa tari pneumonia kiuria kiga muno na Mike kiria gikaga na andu aitu kaingi mathiaga ni twagirwo ni kumenya maundu maria mangirehe thina githuri to pneumonia ni imwe ya maundu maingi ideally ungikona mundu ni ajautwo ni mugongo kana nja ni guturwo ni githuri ri twakiriete nyamu iria twitaga the differential diagnosis kana maundu maria mangituma githuri kiu giture ri tutiagirwo tu pay attention kwi pneumonia niki tondu pneumonia no mariri spontaneous infection yete ti kiundu giukaga uguo. However no gikorwo kirehithite gikehitha mwiri ni urageririe go control nginya haria hararema. Number 1. Number 2, andu aiturona tondu ona tukiraga mirimu no nginya tuma blame. Ukona mundu athire atuire pharmacy oruraga antibiotics nona kwaja ici dawa orona ikinyua brufen paracetamol ici cia ruo na cia fever na cia ke dawa icio ni njuru tondu ni suppressaga mwiri urakaya uthie thibitari nawe uraugutha ukawira kira riu riria pneumonia icida mirimu ino iri tuthuka ri ni ukwanjia kuona tukianjia kuruse andu aingi na muno ni ciana. So what happens ni ati ugo ndagitari ga niguo na nima ati pneumonia ni infection ya mahuri na infection ya mahuri ri yukaga kahora no yukio rimwe tariu andu aria meko aspirate tariu andu aria managia stroke ringi matua kuria irio ikaingira mahuri tondu he mumero-ini ni hari valve controlaga irio ithie mahuri-ini kana ithie mumero-ini riera riingire kana riki atia. Number 2, murevi mundu othe nyua njohi kaingi ugitwirio ani mangorotaga tondu alcohol itself ni respiratory depressant kaingi ni andu acio ndumendete ni otendete kana ni njohi tende ndogora kuga ni atumakagia katuthi ni tondu ri makoma ri no kugoroka generator ni nyendete andu itu no kumatharaikira ni mathina maingi kari na especially njohi ri ingihuthirwo na mutaratara ri ndiri thina no thina wa njohi ni ati ungithi mici mingi na especially central andu ni mararira muno miciria ina maithori ni ikuo ni ndigano ni haranio na ki ni njohi na ndwari tona cancer na cicio ciothe no irehe ri nikio ona ndigigua ruo. So hari pneumonia ri so wona mundu so dalili ciayo ri mundu no akorwo ringi ni arakorora ni araremwo ni kuhuhia ni arakorwo akihoma mundu no akorwo na fever kana ona wigua kiuga ni araturwo ni githuri na andu aya kaingiri agikorwo immunity yaku ni njega ri kaingi pneumonia ni hinya ni kunyitaga uguo no uguo ndagitari agikorwo anja gu suppress immunity na 1 andu aya wona mena stress tondu stress ni yongererekete muno ni ruaga immunity. Mundu nyua njohi ni ruaga immunity. Mundu wi cukari mundu mukuru wakinyitie miaka 65 guthie na kumbere na mwana utakinyitie miaka 5 indo icio ni affectaga muno na wona yoka kiria ikaga ni ati igiragia riera riingire wega mwiri-ini thuru mahuri-ini so andu aya ni ongiona oxygen yao ni yanjia kugwa kahora pneumonia ri no tume classify na 1 niki kimirehete ni kuri viral na kuri bacterial fungal icio ciothe no tume classify na ikarite ha ogwo igwa ndagitari iga ni hira ni bronchial ha ikarite ha no tume classify na ira kunyiteire ku ni community acquired kana no nosocomio kana hospital acquired na therapy yayo ri ni koragwo different kana aspiration icio pneumonia icio tukugaga. So wona yoka andu itukiria matenda kwamba gwika matengeraga pharmacy. Remember pneumonia ni ri dawa iria thondekagwo nayo na kuringana ni iriku na dawa pneumonia kaingĩ thondekagwo ni imwe ithondekagwo na igiri na no nginya ucinine
So what happens ni ati wona mathi thibitari mundu eguthie ringi aheo dawa cia kunina ruo riria uraturwo ringi na fever aheo dawa ici cough syrup urona guku atige gukorora na aje kuigua ni ndaigua wega riu wona antibiotics iria arahetwo ringi ni pharmacist ri ndanarikia aga kurikia ri the next bacteria ikohiga kamenya ha ni twatuika ici ni kuri kindu gitagwo dawa eno na dawa eno so riu gutunina ni ukunidi igi yes mundu uyu ri agiuka thibitari ri ni aturirio ni murimu uyu oga ne kugo pneumonia ne bacteria no ituike viral noko eri fungal bacteria na viral no ikorwo ciothe no ugie na pneumonia ina ciothe ni kaingi ajagia imwe ikarehe no ingĩ tau no yanjie viral yuke bacteria to bacteria iroka secondary secondary infection ta homa tuna Njenga ringi tuhayora ugu hihi kahoma ugu tuna anakia ugu riu tu senior citizen anake mahota gutulehera kihuti umarwaraga na bakahari riu hindi no ndiramira ri na ngahaya ngija hau twina Njenga ri tuheo dawa cia homa iriukate niki kiri tuma ithueri nuri develop secondary infection one thina uria munene turamba gwika ni hau homa ndiri dawa na especially ndeheagwo antibiotics na ugitwiria andu aire ngi marathie kugia pneumonia ria njuru ri mahereirwo dawa mbere any viral infection de iheagwo ni tumitaga comfort measures only na twambe tucoke thutha na ni kaundu kaingi nyingi urona mundu akiuga nie nduraga na homa aca he utiganu gikuyu ri maritwa ma magiuka gikuyu kiariho na so he utiganu wa allergy na he utiganu wa homa homa ni viral infections na niyo itagwo upper respiratory tract infection na ni apa tondu iraumira haha voice box ini gucoka nako na rugongo na yoka e viral ri ona ngiheo ngunia ithathatu cia antibiotics no wana gutiri kindu giguteithia kugujuka gwaku kana njuke kwa Ngige ndangihe antibiotics wina homa ni hinya ingithie gwakwa ni ukuheo waja no gukora gikiro iria cia mikiha ringi tondu ringi mundu uyu ri you know too much is harm so uguthie ukore ringi mundu akenja gwika na ni homa tondu one thing they concentrate mundu ringi tu you know homa dariri twambe tutige pneumonia homa dariri ri ni one mundu guturwo ni mumero watha kuigua mundu agikorora watha kuona mundu ena runny nose mamira kana kuhingana kurio ni mutwe guturwo ni joint na fever na maundu macio na kaingi homa ri ni kuri virus nyingi muno ikosaga homa eno but iria most common ni rhinovirus now wona yoka ri ni self limiting iyo niyo itwaraga within thiko mugwanja 10 angiko immunity yaku ni njega ri na tiri nduragia mwiri ri ni agirwo ni gwe sweep off na kaingi woka kiri andu tuga ringi akiheo dawa cia kunina fever na ruo aheo dawa cia ringi you know kuhingana manioro the antihistamines na ni tu discourageaga muno ringi na ringi ni eguthie ringi akiheo cough syrup icio ciku na mundu akiheo cough syrup amenye ni iriku tondu ni kuri mithemba mingi ya cough syrup ni kuri cough syrup cia utuma ukorore ni kuri cough syrup cia kuhingura githuri the bronchodilators na ni kuri cough syrup tutangigweta marito ti kugweta cia gutuma utige gukorora na ici cough syrup ni cough suppressant ni njuru muno especially hari mwana na especially hari mundu ina pneumonia riu kiria ki determine kana ni ukumove guthie pneumonia ri ni kuringana one na immunity ya mundu na other underlying na you know na other underlying issues na ko immunity ya mundu ti njega ri ni ukwanjia gukora ri bacteria icio ri iharuruke virus ici cia haruruka ri kaingi ikosaga irritation in the midst ya haro eno ri na virus yothe ikunyite ku kindu kia mbere virus ya baga gwika bacteria thia gathogotha immunity nikio wonaga white count cia batera virus ithia kagutha immunity ta HIV ungirora ta homa na case yothe cithia igakagutha immunity riu ni horegia na infections cia pneumonia turio hau ri tucoke kuonekana muriini wiri Njenga uiguaga atiriri ngania ni arakomete thibitari no arathondekagirwo no ati arakuire
nĩ pneumonia nĩ pneumonia nĩ mwena ũretwo hospital acquired nĩ ndũĩ ĩno tondũ ũratuĩka atĩ andũ nĩ mokire ndagĩtarĩ no macindano aratheca no ndĩ o kũu rĩ ngarwara pneumonia na ngakua no ti niĩ rĩu mũrwaru ũcio icio rĩu iatrogenic na nĩ admitted hospital acquired pneumonia gĩkĩ nĩ kĩ atĩ mũndũ arehwo nĩ ũndũ very different mũndũ especially mũndũ ũngĩkorwo na stroke cerebral vascular accident bedridden patient mũndũ wĩna fracture andũ aya akũrũ rĩngĩ no arehwo diabetic na ũkarĩngĩa in hypoglycemic coma mũndũ wĩna head injury ũkomete thibitarĩ nĩ marikwaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo ambulation kana nege nĩ gwĩkwo chest physiotherapy angĩhĩtia akome mũno aikare in that position nĩ ekũgĩa na hypostatic pneumonia ena risk ya kũgĩa na aspiration pneumonia tondũ angĩkorwo ndaraheo irio na nyamũ twĩtaga nasogastric tube feeding na mũndũ ũyũ nĩ unconscious irio ciake akorwo rĩngĩ ona nĩ relatives maramwĩkĩra hau iria kanua tondũ nĩ tuonaga amwe makĩgeria gwĩka ũguo kwa aspirate iria rĩu rĩgũtonya mũmero wa rĩera na rĩu thĩna warĩo rĩkũrehe bacteria mixed bacteria infection cia gĩthũri na most likely germs iria igũtonya hau nĩ ingĩ twĩtaga methicillin resistant staphylococcus aureus ĩyo nĩyo most common ĩtonyaga mwĩrĩ tondũ ĩtũrĩte kũu thibitarĩ na nĩ amenyire ndawa nĩkĩo ĩretwo methicillin resistant staphylococcus aureus nĩyo nĩ njũru mũno tondũ nĩyo ĩkosaga lung abscess nĩyo ĩkosaga spontaneous pneumothorax na ũngĩgĩa na spontaneous pneumothorax kana lung abscess mahuri macio mamwe nocio ma collapse hagĩa na deviation ya midline ya mũberethi wa rĩera bronchus mũndũ agatuĩka compromised nyamũ ĩno twĩtaga ventilation ũkaremwo nĩ kũhihia rĩu mũndũ ũcio nĩ egũkua ĩyo nĩyo the most common mũndũ egũkũ tondũ ũkũmũthondekagĩra o mũrimũ ũrĩa ena fracture bedridden ndangĩmenya ena pneumonia nĩ kũmenyeka tondũ nĩ mahũragwo mbica nĩ kũhũrwo chest x-ray nĩ moyagwo swabs throat swab igathiĩ gwĩkwo culture and sensitivity blood nĩ ĩrathimwo full hemogram blood culture and sensitivity ningĩ group ĩyo ĩrarwara ũguo nĩ tũiga nĩ high risk groups tondũ nĩ andũ acio tũroiga mena mĩrimũ ya gũtũma makome thibitarĩ nĩ mũndũ wĩna head injury nĩ mũndũ ũragĩire na blood clot mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ wa stroke mũndũ wĩna cukari na ndaranyua ndawa wega aragĩa na hypoglycemic brain injury cũcũ ũyũ mũkũrũ wĩna mũrimũ wa ngoro andũ acio nĩo marwaraga mĩrimũ ĩyo rĩngĩ tondũ nĩ ũndũ wa overcrowding kũrĩa ward akorwo ti overcrowding tondũ gwĩ kũndũ gwĩkwa magĩcea gĩtanda akorwo ti overcrowding nĩ arakwaya mĩrimũ ĩyo tondũ tũiga medicine resistant staphylococcus aureus nĩ isolatagwo mũno thĩinĩ wa environment icio ĩgakorwo nĩyo hihi ĩrathire contaminate either kĩrĩa aragĩa na aspiration pneumonia tondũ nĩ ndoiga agĩe nĩ kũfeedwo na nasogastric tube nĩ agĩe nĩ gwĩkwo physiotherapy gĩtanda kĩa mũndũ ũyũ ũkomete wĩna stroke kĩagĩe nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩtagwo rotokinetic bed kĩhihinyagwo button gĩkegarũrwo gĩkagarũra mũrwaru mwena ũyũ na ũyũ tondũ akorwo arakomera tu gĩtanda gĩa kawaida mũndũ ũcio ona nĩ ekũgĩa ironda nĩ ekũgĩa na bed sores other than pneumonia nĩ tondũ arahota kwĩgarũra koguo andũ acio nĩo marakwaya mĩrimũ ĩyo kũu no ũrenda kuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ mũndũ ũndũ ũkomete nĩ ũndũ wa pneumonia nĩtũkũ ĩyo rĩu nĩ secondary hau twamba twanyita ũguo ndagĩtarĩ angĩkorwo nĩ thibitarĩ njega na ĩna ndagĩtarĩ ta inyuĩ nĩ abatiĩ kũmenyeka rĩu mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ ena pneumonia nĩ agĩrĩire nĩ kũmenywo ona kotio tondũ he monitors rĩu arwaru acio tũraria ũhoro wao marwaragĩra pneumonia thibitarĩ nĩ andũ critically ill na agĩrĩire nĩ gũkorwo monitor-inĩ ici cirarora rĩu pulse oximeter nĩ ĩrarora oxygen saturation nĩ ararorwo ngoro ũrĩa ĩrahũra na ndĩragĩrĩire nĩ gũtukanio na arwaru aya angĩ nĩho ndĩrageria kuga problem ya overcrowding kũngĩtuĩka nĩ maracĩa gĩtanda na andũ angĩ na mũndũ ũyũ woka nĩwe wĩna na kĩoima na type ya pneumonia ĩngĩ no nĩ kũgwatĩrio kũu infection no agwatio nĩ andũ na no agwatanie na no agwatanie
Njenga ndarora kaundu karoneka haha na twambire kuga muri marigitari tondu ciurire cia ni ndito nicio kiuru marigitari andu maroria atiriri he pneumonia na he TB na he na lung mass riu maundu kuma yari covid twahura tondu ugacira kaya watutwara ri ndaigua tawamba waturehe covid iri yari ya mbere era gutunywa indo hiu agaturage ati jamu cia nguru tugakinywa indo hiu o hau noho urikora mundu ni anyuire atororokia throat cancer na ya ruri oguo jamba iraroria ati kwi TB kwi pneumonia akaningia ati ugakorwo ati ndoka kuri we tau ndikajenga ndiokite ndikero goti guka mbere yako ninge twahura mahuri uguo ri ukona ngai huri riria ni riari na covid riria no igua na ringi nduwi watura turiaga njonjo wacokokerwo acai anga ni ukwenda biopsy ega na kanyamu hena lung mass no igua riu dash igua horo maundu mari mnyitikana hano urauga ati o mwaka ri hi ngagiuka gukirorwo andoko ndari na covid ndamenya ndahurirwo ihuri kana no ko ringi ona ne cancer iragetha uhoro lung mass tuge o mwaka mundu negirwo ni gucekwo. Unfortunately, especially lung cancer issue screening, it recommended yet to TDO kehoro X-rays. Todo the number of X-ray konidikana neguigie na enough outcome ya justify ri ni ukuko radiate andu aingi kiria tugaga ri ni ati ni hutho muno kumenya indo icio ti undu murito. The number one twambete kuga ni kwamba ku encourage andu aitu utige gwithondeka. Number one. Number two, viral infections ci kindu cietaga viral syndrome noguo ni kuga niri cluster ya dariri iria rehaga na dariri ici ri ona ithuĩ rimwe tutingĩcimenya tutekete atwacekete. So what you do ni kindu kia mbere mundu oka homa ni homa na homa ona maito mugore angiona ne kuga une homa nayo to homa is so common that it's common utire mundu utamiwe. Number two, ni kuri na gutire test to koragwo ya guceka homa ni kuri test cia guceka kindu ta influenza swab. COVID ni kuri so mundu agiuka ri na ko ni so mild infection ire ndukunindi guthii overboard no ni kiria twikaga ni wona mundu kamwira no coke thutha wa thiku 2-3 niguo tuone kana dariri ici ungigia dariri ino neno ri coka angihitia coke ri na ndaraigua wega ri then we obliged guthie mbere. One, ukiambia ugiceke infection ta thakame akone bacterial infection yuko na white count ni ya batira akone viral ni yuko na ni yagoa then no nginya wanjire gugiceka the swabs ni hari antibody test twikaga cia korwa kana covid kana ni todo imwere. Although management ya viral infection ni mwere the way we address it ni ko way different. Todo nona ngikone mundu ringi twamenye na immunosuppression na ni aragia homa ni aragia infections ici ni tuga no agiko covid vaccine, influenza vaccine na indo ta icio. Oka wacika thakame giko vitals iria ndagitari augire ni cianjitie kona mundu ni anjia kugia na fever na oxygen irathie thiri uhure chest x-ray. Chest x-ray is so easy to nego kwira kana consolidation ya pneumonia ingikorwo kaingĩ ona radiologist aria mathoma ndagitari uria thomeire guthoma x-ray icio ri ni ekurora akwire ni kunindi kindu kingi na so mundu uyu angiuka wone yetho are behave to na x-ray ndirahe ajari ni tumuvaga forward ugeka nyamu itagwo enhanced CT chest na enhanced CT chest ri ni guguteithia muno to no ikwire mundu uyu ri ni clot nayo tondu kuri andu aingi muno makuite no ni clot iria twita pulmonary embolism no kaingi gutuika ni pneumonia ya muragire ko ena clot ihuri-ini ena clot ihuri-ini. Okay. Number 2 ni ukwirwo ino ni pneumonia x-ray findings ni consistent na pneumonia na ni ukomenya riu ni treatment iriku gwika antibiotics no menye clot ndungithondeka na antibiotics. Number 3 no ukore ringi ona ni iria grass ground changes ta iria uraiga riu cia covid mundu ucio na covid kana anagia na covid mass ikaraga mass
kwanja weka CT niguo yonekanaga riu wega riu yonekaga iki ni kindu kiiroi ni kindu kia white ni kikiu mass yonekaga iki hari x-ray ri hari CT ri yonekaga i whitish okay na ironeka i whitish tondu oko ni mass ni iragucia contrast okay na ikio irago enhancing mass ni kuga ni irarehe contrast nyamu ĩrĩa ũthecagwo haha he mũkiha ĩkĩragwo ndawa rĩ ithiaga hau ũkona ni iragucia now kiria CT ĩtũteithagia rĩ ni gũtwĩra behave ta mass ĩno na ngai iria ci hau hakuhĩ rĩ ni ironeka ta ithiĩte hau okay na kaingĩ no wone marora mauge hena ũimbo no ũimbo ũcio rĩ ni distal metastasis ũimbo ũcio ti lung cancer ũcio ũrauma handũ hangĩ niwe kwire thio ceke indo ici ingĩ kana ikiumĩte na gũkũ thĩ kana yumĩte nako no yo nĩkĩ so no prostate no iko prostate on a breast no on a colon cancer ni go spread they just no spread no kuguru yoke kaingĩ kũgũrũ nĩ kuma angĩkorwo rĩngĩ nĩ skin cancer nĩ go spread so what ĩkwĩraga na ĩgakwĩra kĩna wega wa CT rĩ so ngĩrora x-ray nĩ kũgũtha from na thutha ĩgũthaga x-ray ĩgakĩra nĩ njega ya mũtu ratũikare njaga ũguo ũhianĩte toko nĩguo mahũri marĩa maingĩ maku mena thutha ũhũraga mbica na thutha PA posterior anterior view na no hure nginya na mwena so weno wega wa CT ĩno rĩ ĩhũraga no toneri ĩhũraga kũrenga ĩgacoka ĩrengaga kuma na gongo ĩgacoka ĩkarenga mwena na ĩgacoka ĩkarenga na thutha koguo nĩ ũkũhota kuona nyamũ ĩyo harĩa ĩrĩ so it is good na nĩ wega andũ aitũ manjia kũigua ũru rĩ tiga gwĩtura na kũrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ rĩ menya nĩ kũrathiĩ number 1 na number 2 ũngĩthiĩ thibitarĩ ũheo ndawa ũcoke thibitarĩ ũheo ndawa rĩ hena gathĩna to mũrwaru ũroka rĩa kerĩ arakwĩra he kĩndũ ũramicire rĩu nyita na nĩho ũiguaga rĩngĩ nĩ arorũrĩte arathiĩte hau agathiĩ hau agathiĩ hau agĩcoka gũthiĩ kũrĩa arakorererwo rĩ ũcio no ũitagĩrĩrwo mathĩna mothe haya TB ĩtondũ nyamũ ici ciothe Njenga nĩguo na kĩndũ kĩngĩ ndona haha andũ makĩandĩka ona horo wĩgiĩ hypertension maũndũ ma mothe marũka atĩa tondũ tukimurika mahuri maya nĩ kũrĩ TB ya mahuri ĩtagwo pulmonary tuberculosis na ĩrehagwo nĩ bacteria ciĩtagwo alcohol acid fast bacilli twaithima kũrĩa laboratory nĩ ikoragwo ikĩrorwo na test ĩyo ĩtagwo sputum alcohol acid fast bacilli ũgakora nĩ ironeka hau na nĩ positive nĩ kũrĩ test twĩkaga ya gũcirora ĩtagwo gene expert nayo still ĩkonania nĩ positive na TB ĩrehagwo nĩ aerosols kana kũhihia germs cia TB bacteria kũndũ overcrowded kũrĩa slum areas nyũmba ici wonaga andũ magĩikara onakorwo nĩ apartment kũrĩa thĩ kũndũ kwĩna heho na mũkoragwo rĩngĩ na relatives aingĩ magũcereire nĩ kwa andũ mehũthĩra ya kuga makomboranĩre nyũmba marĩa aingĩ magaikaraga hamwe nginya na arutwo gakoraga maraikara ka hostel kamwe arutwo aingĩ mũno atĩ ma-share rent risk ya kũrwara TB nĩ koragwo igũrũ mũno tondũ ũmwe wao agĩkorwo kwĩna family history ya TB kwĩ mũndũ wĩnayo amĩrehe kũu nĩ kũnyita andũ acio othe germs icio nĩ cikaraga ta mathaa 8 mũndũ akorora kana thimũre rĩera-inĩ na nĩ mũgũcihuhia aerosols icio mũndũ arware TB wona yaingĩra mwĩrĩ ti kuga no nginya ũgĩe mũrimũ yũkaga ĩgaikara ngai-inĩ ici cia hatu ciĩtaga hilar lymph nodes ngai icio nĩ igeragia mũno kũrũa nayo na mechanism ya mwĩrĩ ya immunity tumĩtaga cell mediated immunity kana CD4 nicio igeragia ko arrest mũrimũ ndũka develop hĩndĩ ĩyo nĩguo tugaga mũrimũ ũcio wĩ kĩndũ twĩtaga latent phase kana mũndũ ena bacteria icio no ndarĩ na mũrimũ clinical TB nĩ yonanagia rĩrĩa mũndũ ũcio immunity yake yathiĩ thĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũrwara mĩrimũ ta HIV mũndũ ũranyua njohi na ndararĩa wega immunity nĩ thiaga thĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari mũndũ hypertensive mũndũ ũrekwo dialysis kana mũndũ ũrekwo chemotherapy on cytotoxics andũ acio othe nĩ makona risk nene mũno ya TB kũflare up dalili cia TB nĩ gĩkorora kĩna thakame gĩkorora kĩu nĩ continuous no akorore kuma wiki 2 gũthiĩ na mbere acoke mũndũ ũcio nĩ araturwo nĩ mahũri
nĩ araheha nĩ aremwo nĩ kũhihia ũtukũ nĩ mathiginaga mũno tugaga night sweats atĩ mĩrĩngĩti yake ĩkoragwo ĩhehete kahana maĩ na akona nĩ arucĩte weight mũndũ ũcio nĩ agĩe nĩ gũka na ihenya mũno nĩgetha tũmũrore sputum yo gene expert na akoha fast bacilli nĩguo ambĩrĩrio treatment ya tuberculosis nĩ kũrĩ extra pulmonary tuberculosis tondũ TB no ĩkinya handũ yume mahũri-inĩ yanjie gũtonya thakame-inĩ mũndũ ũcio no agĩe na TB meningitis no ĩthiĩ ngoro agĩe na TB pericarditis no ĩthiĩ nginya gũkũ kĩĩga gĩa thiri agĩe na TB orchitis kũrĩa gwa thuri TB orchitis ana nĩ major cause ya infertility kũrĩ arũme ona nĩ thiaga kũrĩa kĩĩga gĩa nyũngũ-inĩ ya ũciari ya mũtumia kinya matumbĩ-inĩ make ona no major cause of infertility akagĩa na TB peritonitis TB nĩ gũtonya mũnyiginyigi ĩthiĩ mũtwe ũgĩe na TB meningitis na no ĩkosi mũnyiginyigi gũcollapse tugaga Pott's disease ũremwo nĩ gũthiĩ ũkorage ĩrĩte ihĩndĩ rĩrĩa mũnyiginyigi mũndũ agaparalyze na agacollapse atĩ tonyaga nginya mahĩndĩ thĩinĩ ĩkarĩa ihĩndĩ rĩrĩ rĩa lumbar vertebrae ihĩndĩ rĩu ũkona rĩcollapsĩte mwahũra mbica ya x-ray ũkona rĩna wedge collapse of the intervertebral disc na warora ũkona mũndũ ũcio nĩ TB enayo T injuries na no atuĩke paralyzed aremwo nĩ gũthiĩ tũmĩtaga Pott's disease TB of the spine ĩgeragĩra kwĩgathiĩ kũrĩ gonads tarĩu TB ĩno twĩtaga miliary nĩ kũrĩ miliary TB ĩrĩa ĩkoragwo disseminated ĩgagĩthiĩ kũndũ guothe mahũri mothe wa marora ũkona mena TB nĩ ĩtonyire thakame-inĩ nĩ ĩthire kũu mũnyiginyigi hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ fulminant nĩ severe the most severe form of tuberculosis initial miliary tuberculosis na andũ aingĩ arĩa marwaraga ĩyo nĩ andũ aona tũkiuga mena MDR multi-drug resistant tuberculosis tondũ nĩ arwarĩte TB tene akĩreka kũnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire ndarũmĩrĩire direct observed treatment ya WHO dot regime ya TB treatment akiona ta hona agĩtiga ndawa tondũ nĩ agĩe nĩ kũnyua for 6 months akĩgĩa na relapse na andũ aya maranyua njohi o akĩnyua ndawa icio njohi ũrĩa ĩkaga nĩ activateaga enzyme ingĩ cikoragwo thĩinĩ wa ini igathĩa ndawa ĩyo narua ya TB ĩtanaruta wĩra mwĩrĩ ndũbatiĩ kũnyua njohi ũkĩnyua ndawa cia TB o ndawa o yothe nginya ona cia kĩbaba nginya cia homa tondũ ũrĩa ciĩkaga he enzyme ĩrĩa ĩactivateagwo thĩinĩ wa ini nĩ njohi ĩtagwo cytochrome P450 ĩngĩtuĩka activated ĩthĩaga ndawa icio cikoima koguo mũrimũ ũyũ rĩ ndũngĩtuĩka hatirĩ na optimization ya ndĩna kinyanĩria ĩrĩa accepted therapeutically amount ya ndawa ya kũhota kũra germs icio tacoka harĩ gonad mũndũ na TB orchitis akoma na mũtumia nĩ akũmũgwatia TB na mũtumia akoma na TB ũngĩkoma nake nĩ kũgĩa TB rĩu kĩrĩa angĩkũgwatia nĩ angĩkorwo nĩ arakorora na rĩera rĩu mũraikara nĩ overcrowded ĩgwatanagio aerosols tuberculosis mũrimũ waguo ũkaga na njĩra ya kũhuhia ndũngĩgwatia mũndũ na njĩra ĩyo ya kuonana kĩmwĩrĩ ona ũkorwo wĩna guo no mũtumia angĩkorwo hete nda germs icio no cihote gũtonya nginya kwĩ mwana no kũgĩe na transmission iyo vertical ya kuma kwĩ mwana kwĩ nyina gũthiĩ kwĩ mwana tũgwĩka atĩa na andũ aya mena mũrimũ wa TB harĩa atĩ nĩ ũramenya ũyũ ena TB nĩ kwa isolate nĩ kũmera maikare marĩa ikaĩ no mũikaranie na mũndũ mũkĩrĩ nake mũciĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo no hĩndĩ mwamenye na TB nĩ agĩrĩirwo nĩ kwa isolate na njio intensive phase ya treatment na agĩkwo intensive phase of treatment nĩ ekagwo serial sputum AFB akor fast bacilli na gene expert tondũ angĩikara kũu na ũkorwo kwĩna ciana nĩ ekũgwatia ciana TB na mwana angĩrwara TB dalili cia kũmenya mwana ũyũ ena TB nĩ ciehithaga mũno tondũ ũrĩa gwĩka mwana nĩ kũhoma ekũhoma agĩa na nyamũ ĩtagwo failure to thrive mwana agatuĩka dull ũkona ndararĩa ndara concentrate ũkona athiĩ thukuru ũkona na nĩ lose interest na thukuru kana kau
kangĩ akororwo na rĩngĩ nĩ ithe ũraukire na TB ĩyo tondũ rĩngĩ nĩ mũndũ ũranyua njohi na aramirutire kũrĩa njohi-inĩ aramirehe kũu mũciĩ kangĩ akũrehwo thibitarĩ na ihenya tũkarore no ka develop complication nyingĩ mũno icio igwa twagweta nginya cia TB ya ngoro pericarditis kwoguo ni very important kumenyaga na tukorwo na andũ metagwo cough ambassadors na TB monitors ayo rona tukimeta community health promoters na jokerie ngatho his excellency governor witũ tondũ nĩ ararora andũ acio mũno ona nĩ tũraĩ nao last week na nĩ maratuhe report njega mũno kuma kũrĩa matũra-inĩ mangĩona mũndũ wothe ũrakorora anine wiki na no arakorora no nginya mũndũ ũcio arehwo thibitarĩ gĩkorora gĩake kĩrorwo ona wewe kũu mũciĩ ndwagĩrĩire nĩ kwĩrorera mũndũ ũkororire anyua ndawa ũguo Kinuthia kwerethaga athiĩ anyua over the counter drug na ndatiga gũkorora tondũ mũstaikĩrĩ nĩ tuberculosis ĩra develop na no igua nĩ kũrĩ MDR multi drug resistant tuberculosis hinya mũno gũthondeka na ĩrwaragwo nĩ andũ acio ndoiga makoo mahetwo ndawa aigua tahona thutha mĩeri ĩrĩa agatiganĩria ndawa na nĩ kũrĩ XDR extremely drug resistant tuberculosis nayo rimwe nĩ tũmĩonaga ona kũrĩa njera nĩ ũgũkora andũ menayo Uka kwena TB XDR katwele kwena TB iwe ndio wachoka uga atoka resistant katweka ki multi drug nĩ kuga MDR uguo nĩ kuonania he ndawa ta igĩrĩ kana ithatũ itara respond cia tuberculosis XDR rĩu nĩ kuga ndawa iria cihũthĩragwo conventional gũthondeka TB rĩ ndira respond koguo no uheirwo ndawa ingĩ na cigoro mũno tondũ dosi ĩmwe ya mũndũ ũmwe no cost over 3 million gũthondeka nayo nĩ thĩnĩtie mũno andũ kũrĩa South Africa TB o XDR makoretwo na thĩna ũcio no ngĩrora TV ciao nĩ ũkuona nĩ mararia mũno ũhoro wa TB tondũ kũu ĩkuo XDR ndenda tũikĩrie nĩ tũgũka tũranie go treat TB kwa hivyo kana kwĩ ũndũ mũritũ ona mũndũ ũkĩendaga gũthiĩ gũthondekwo TB akarega tondũ ũraigua kwerwo cindano iria ũgũthecwo cia kosi 60 ki kana magana matano ati ugathecwo hatwenginya wonje toro mati kundu kungi gwa gutheca ati you are alternated uturete gathecwo thonu mwena uyu gathecwo nwengi gathecwo guku iguru jego gathecwo guku bwenda indo gathecwo haku nima kari mu kumeria kuramerio dawa rĩu nĩ ndawa nĩ mũgũtũhe good morning Mike, thank you for the wonderful program. I went and saw Dr. Kinuthia this week. The checks were thoroughly all tests done and he's a wonderful doctor. Nĩ mũndũ retwo Patricia. Asante sana Patricia. Na kĩrĩa kĩratũma njuge asante sana nĩ gũtuĩka atĩ ndũnahũra thimũ gũthondekerwo thimũ-inĩ nĩ gũthiĩ ũgathiĩ kũrorwo no thiĩ ũrorwo kũrĩa ũrĩ na harĩa hothe ũrĩ tũikĩrie coke kahinda tarĩ kũnene expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag nyingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa nyama, tujipange na view sasa. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets.
Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lanchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Vimone 0719881887. View Travel's Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from $1,180 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ogo kirago shonorithie. Riu eno akena. Nikio nie ndugamite hangirite. Thikũ ici ciothe we umufundithĩtie mĩtugo mĩũru na no nginya ũngĩona maumĩrĩra na rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda kũmũbundithia mĩtugo mĩega. Mũnyitane moko na mume thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Umaija ethetwo kũndũ guothe na ndaronekana. Ona ũngĩkorwo na mamirioni wage mũndũ mbeca ici ciaku no ciatũ. Thĩinĩ andũ moraga magatiga endwa ao makĩũrania wathire kũ. No kũnjĩra njĩra atĩ niĩ nĩ ndathiĩ na ndigũcoka. Thutha wa gĩtĩ kĩa ndereba hau nĩho marĩ metwana tũtatũ. Ngĩthiĩ borithi ngĩribota no ndirĩ ndona umithio wake wa kũmwona. Ngoro na meciria mao itũraga na maithori na kĩeha. Waregire gweterera nĩki? Twaranĩrie nawe. No baba athiĩte wĩra ndathire kaũndũ kangĩ. No makehe mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe endwa ao no magacoka. Athiĩ kũrora mũgũnda rĩ handũ ha gũcoka gũkũ rĩ okire ahĩtũkĩte. Titũkwendete coka na mũciĩ. Nyitanĩra na tabarĩra ya wathire kũ. Njĩtagwo Simon Kibe. O wagatano thaa 3:25 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ndagĩtarĩ Tambocokia kĩũria gĩkĩ kĩa narua. Good morning Njenga na Mike nĩ ndĩritũ gũkũ. Niĩ ndaumire thibitarĩ date 1 na ndakomire mweri 26 October na mwana wakwa na mwana wa mwaka ũmwe. Monday kĩambia kũnyitwo nĩ ũrugarĩ ngĩmũtwara thibitarĩ akĩheo dawa Dafraclav or something na Betafen plain. Rĩu mwana ũrugarĩ ũratinda 39. Ya ndamucokia thibitarĩ ndagĩtarĩ akauga atĩ njeterere dawa irute wĩra. Auga njĩke atĩa niĩ ndĩ Embu. Embu the nearest thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, thibitarĩ ĩrĩa ĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo pediatrician. Mwana ũyũ nĩ ekũnindi kũadmitwo no nĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Mwana ũyũ nĩ ekũnindi rĩu kwa capo fever. Ũrugarĩ harĩ ciana rĩ nĩ ũkaga common na nĩ ũkaga no kenina.
auga ni mweri 26 na riu twi mweri cigana mugwanja, this almost 2 weeks. No rugari ni mwega muno, fever is very good, ikoragwo igitwira he kindu immunity yake irarwa nakio. The problem na ciana ni ati ciana irwaga ikaremwo rimwe, na nikio wonaga mwana agitua ku tank on you kana guthie thia narua muno ti kumumakia, niohe mirigo riu ni athi thibitari ya a higher level, probably on agithie iria level 5 level 6. No nginya akomere thibitari, mutumia one kunidi kuonwo ni pediatrician, na to some extent hata kuonwo ni infectious disease aria madiraga na mirimu iria ya infectious disease. Ni mwana uri ari akiete no nginya kamene mweke yakisi ni mweke ni muhure ahota gukorwo agikwo kindu gitagwo rubber puncture, arorwo spinal fluid akago kuringia kidina some other infection ira affect the central nervous system. Na ni gukoma thibitari uyu ndekuma thibitari, na it's sad tondu kaingi ndawa ici aheagwo IV no ni most likely ni nene gukira, ni stronger gukira no arahe. It sounds like augmenting. Now so ni athie thibitari, ni athie thibitari nene, thibitari ina pediatrician, na mwana udakono ni mudigitari ugio no riku ni pediatrician, digitari wa mwana. No athie even to the higher levels, KU, Kenyatta, provincial hospitals to bune gukiri, athie ono thibitari na akome, na mwana ucio ni mwana ona ni amoheire muno, ni amoheire tukianjiriria jabawira ajirie na kuria ndagitari uthomeire ki, ndagitari uthomeire ki, twire kana we ndagitari pio na mwatabrukia maundu manyu. Ndagitari mugima kwira mundu ati mwana wina fever ya 39 ati soka mucie weterere ndawa erute wira. We henya mwira Mike etagwo bounce back. Na bounce back to me in my own practice nyonaga ni ingikwira thie wikio ucoke, I have to do something different. Gutire mundu ngiuma gwaku athio kia kwira na ndiraigwa wega no mwire ucoke ndawa itirutete wira. So what this needs kororwo riu ni anjiririe mutumia uyu uri na ni akaga ni guturia ri mwarwaru othe ungigacoka, ona it is even better omo admit kana omo refer a higher level hospital. No more, especially ciana na andu akuru, they are very sensitive. So mwana ucio ni how tihega how hatira sound wega, mwana ucio ni athi higher level hospital ono na ndakonwo ni mundu ungi ndigi mauciari ucio understand ono ni digitari wa ciana pediatrician ni ucio ni digitari uthomeire general medicine na agacoka thukuru ringi we ndari kindu kingi onaga twire atiriri tuguthie tugucokagia ni university pediatrician ri athomeire ki itondu riri twaigua ta turenda kumwita kwak tutinge mwa to 39 let's assume na kwaku at 39 degrees no ira mundu ucio inoke wambaga ukarora riri. Number 1 ni mwana, number 2 ni wiki igiri, number 3 ni admitted akafail admission, arathondekwa outpatient ni afirite. Riu ungikorwo kimwira uguo ri ona riu turenda guteithia ciana ni tura we no mwira inuke sa ona riu ndingimuona ringi. Riu ungimunengera kuri pediatrician, mutumire pediatrician na thia akome na ni akome hindi ucio urugari ri ino kwina nginya ndawa cikira na guku thutha. Ni ati mwana wa mwaka omwe, ni mwana wa mwaka omwe. So mwana wa mwaka omwe ri ona tugithondekaga fever na tuga fever ni njega muno actually. Only ni kituma andu mamakene fever, it is very good. Eko gikwira he nondu. So mwana agiuka wa mwaka omwe ri agirirwo ni ugi suppress fever yo ito rigi no ma converse ire ita febrile seizure. Wa mwaka omwe ri no heo IV to da kikinywa tura tablet rigi no kone keo syrup kurigana uria akiri na no ucoke ukimwikire yo twitaga suppository ino yana ha thutha. But akoni to ni wa mwaka omwe ni gugikoma, wona akoma ri then within 24 hours to expect fever wethire under the care of pediatrician. Fever wethira mundu wakoma thibitari fever yagirwo ni guthira 1 to 2 days yagirwo ni gukorwo igithira agikorwo ndirathira ajiari gwika maundu mangi test ingi cia kurora tondu fever ndiukaga hatari gitumi ta twira tiriri ndiukaga hatari gitumi. Pediatrician no pediatrician twithia tukiaisoletaga marigitari riu guku gwatuika ati auma kuri general physician auga uyu ri ni ndamanage urugari uyu ndaumo ni mwega no thio kone pediatrician. Yes, pediatrician ya thomeire ki pediatrician ni digitari uthiete thukuru agathomera general medicine akabaraka akarikia
akarikia bachelor yo agacoka kuo ringi ageka riu kindu gitagwo pediatrician gukorwo riu master in medicine arekira pediatrician we onaga ciana tu so specialization yake ya ciana na ni kuri mithemba itatu ni kuri uria uthomeire neonatal ciana ici cia ciarwo haha ri we adiraga twana tu twaciarwo no orakora ICU ni gukora kaingi akoragwo hau ni kuri uria riu ukaga kuma 6 months kana ona akorwo riu no ane ciana up to about teenage kianjia gukinya miaka 11 na ni kuri pediatrician omendete teenagers to mundu utakinyetie miaka 18 ni pediatric ni mwana mwiri no urakura they are not small adults. Adults are na mind of their own. They're young adults. No medically, they are not small adults. Go near the Makona K. So pediatrician need digitalization. And in Mahitia, mono, to some extent, even could discharge one also could discharge what called the Guita Gary. The 26. Urugari no tokagia tombo. Any. Urugari ni conversions. The reason why to treat a fever ni ante fever geja gokinya ku 3940 continuous brain damage ni kwajia guthukia ona organ damage atakija magego kaingi ti magego kaingi thuthukagia magego muno kaingi thukagia organs no ithukie hakiri muno nicio twitigagira internal organs ni kwajia guthukia but tondu mwiri ona kiria githukaga ni ati mbona mwiri wajia ku release bas no tone urugari urathukia ni hakoragwo na ukorwo ati nginya oxygen ni ranjia kwaga hakiri-ini icio heida kemwe nyitithania kiuria kingia Ndagitari Steven hello Inoro muthuri wakwa arakuire ni TB ya mahuri handu-ini ha mwaka mugima no tukorwo turi arwaru ni mutumia roria ugina koria morning kimuri niko na my cousin na akona TB na wanasema imegrow sana imekula spinal cord na analia sana because it's very painful. Uyu wina urai na TB ya mahuri umenye TB ya mahuri niyo tuga infectious tondu ni warakorora agathimura murakoma nyumba imwe nyumba yo ventilation yao ni agene kurorwo dirisha ciage ni guikaraga ihingure muthenya nigetha riera rihote gu circulate na mu avoid overcrowding. Number 2 ni magene ni guthie maceko okohe mundu urakorora gikorora kiu githie giceko etagwo sputum gene expert edimagwo fure kula thibitari cito cia thirikari na tonda no ekwo sputum culture na no ekwo sputum alcohol acid fast bacilli koguo hena risk tondu tutui kuria TB kana ni dawa tananyua wega tondu most of the time ungona complication ya TB ikiarise ni ndoiga wega haha mundu ucio ni dawa koragwo atekunyura kwagirire uyu wina TB ya munyiginyigi ni ndagweta horo wayo TB of the spine port disease area ihende ria munyiginyigire kamumuthuka lega collapse disk ya collapse mundu ucio ndangihota guthie ni aturagwo no kona ni arehaca ndarahota guthie ura kwagirire kana ringi arathie na miti TB iyo ikoragwo ithiete kuigerete hematogenous spread yumete okuria mahuri-ini ngairia ci mahuri-ini haila lymph nodes ega spread igarira thakame-ini igathie kou na mostly TB extrapulmonary tugire inyitaga andu aria immunity yao ithi the CMI cell mediated immunity ithi CD4 icio twetaga lymphocytes ithi na mostly ni andu immunosuppressed mundu hihi wena murimu wa cukari mundu ungikorwo agikwo chemotherapy ni tendaga gu suppress muno cells icio ni agirirwo ni atwarwo thibitari uyu wina XDR ni agene gutwarwo thibitari nigetha arorwo kana kwina resistance ya develop ni karagia na complication iyo ya munyiginyigi ndagakorwo ni dawa again ataranyura kwagirire tondu World Health Organization ni recommend kindu gitagwo DOTS regime directly observed treatment protocols na kuria andu makome nomadic community ni kuri TB manyatas yani kwi manyata iko ithondeketwo cia andu acio mena tuberculosis magathia magaikaraga kou na makahererwo dawa kou nigetha ndagatukane na andu aya angi koguo ni mundu utagia ni gukorwo mucii niguo arorwo ningi no wega screen ndagakorwo na murimu ungi other than the TB we are talking about because TB is a common opportunistic infection
in patients with immunosuppression nĩ ũmwe ũrĩa tũdiagnosaga mũno koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka tũmuone. No ũyũ uma na kĩrĩa na kana nĩ ara-advise akerwo embu level 5 there is an excellent pediatrician aende side ya watoto koguo uma oro rĩu ũthiĩ embu level 5 kwerwo ũthiĩ mwena wa ciana kwĩna pediatrician mwega mũno embu level 5 ũthiĩ kũ oro rĩu ndongethie kuge mere watũmwo nĩ Kĩmũrĩ University no kĩmwĩre ona PS go cio metyo itura ya nĩguo ciumire nĩ ndongethie ukiuge ona ũtũmirwo nĩ PS agereire Kĩmũrĩ nĩ gũthondekwo tũreke relationship ndio tondu akiuria kiu cio wakwa ya TB na HIV and AIDS kana mkiko HIV and AIDS nĩ virus ici tũciĩtaga slow viruses tondũ multiply na ihenya mũno na ingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩthiaga thĩinĩ wa ngaĩ o ta icio tũroigo na TB ĩrathiĩ thĩinĩ wa ngaĩ na immune system ĩrĩa ĩrũaga na germs icio cia HIV noyo ĩrũaga na TB na nicio cio igwa ngiuga CD4 CD8 those are lymphocytes rĩu HIV nĩ tendaga gũsuppress CD4 immunity cell mediated immunity ĩyo tũmĩtaga CMI ona yatuĩka suppressed nayo TB yahota gũkorwo mũndũ ũcio tondũ aikaraga kũndũ overcrowded kana kwĩna rũkũngũ na kwĩna germs cia TB already tũraga mahũri-inĩ nĩ amĩhihĩtie tene no mwĩrĩ wake nĩ wahotaga kũrũa na germs icio cigaikara ĩyo njĩtira latent phase na TB no latent phase no ikare ona mĩaka 20 mwĩrĩ yetagĩrĩra mwĩrĩ ũcio rĩrĩa ũkaremwo nĩ kũrũa immunity yaguo rĩrĩa ũgathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ta rĩu HIV kana cukari nĩguo ĩfurayaga up rĩu ĩkanjia kũmultiply ĩkanjia gũspread akorwo nĩ gũkũ mahũri-inĩ nĩ yendete mũno gũkũ mwena wa rũgongo wa mahũri ĩngĩcoka yume kũu ĩgũtonya thakame-inĩ ĩthiĩ ĩtonye ngoro no ũgĩe na TB pericarditis rĩu hau no yũke gũkũ nda ũgĩe na TB peritonitis andũ acio a HIV mũno mũno nĩo magĩaga extra pulmonary tuberculosis na no ikũrũke kũrĩa kĩga gĩa ũciari ũguo tugire TB orchitis kana igerere thakame-inĩ ĩthiĩ mũnyiginyigi ũgĩe na Port disease mũnyiginyigi waku ũgĩe na pathological fracture unĩke nĩ ũndũ wa TB ĩyo ũremwo nĩ gũthiĩ na no ĩtonye thĩinĩ wa mũnyiginyigi maĩ marĩa makorwo mũnyiginyigi ũgĩe na TB meningitis ona no ũgĩe na brain abscess tuberculosis TB nĩ ĩkosaga pleural effusion gũkũ mahũri-inĩ gũkagĩa maĩ ũkabindaga mũndũ ũcio athiĩ akarutwo maĩ macio na andũ aya makorwo na HIV nĩ tuonaga ũguo agathiĩ kũhihwo maĩ in extreme form miliary tuberculosis ũguo nĩ kuga TB ĩrĩte mahũri mothe na ĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ĩronekana ciĩga-inĩ ingĩ nĩ very common andũ acio immunosuppressed angĩkorwo ndaranyua ndawa cia TB no thereme yume mahũri-inĩ ĩthiĩ nda nĩ ikaraga gũkũ mara-inĩ tagwo TB peritonitis weno na nĩ tũmĩonaga mũno ona no cause intestinal obstruction tondũ ngai ici cia gũkũ mesenteries cianjia kwenlarge mũndũ ũcio aimbaga nda na akaremwo nĩ gũthiĩ kĩoro akagĩa rĩmwe na constipation nda nĩ imbire mara nĩ maregire kũfunction ũrĩa kwagĩrĩire mũgĩcoka kũmũrora mũrakora nĩ TB na akagĩa maĩ nda akagĩa nĩ mahĩnjaga marusaga weight no ũkona nda nĩ ĩraneneha nĩ agĩire na ascites mũndũ ũcio akoragwo at a very high risk ya kũgĩa na complication ingĩ Njenga kũtũrerwo atĩrĩrĩ kwĩna influenza very infectious nĩ ũiguĩte ũguo well nginya andũ nginya even hospitals cia hiye no matwandĩkĩra iko kuna thibitarĩ wakora nginya andũ nĩ mara-isolatwo kũndũ tutauka covid influenza nema influenza nĩ homa kana influenza nĩ mũthemba wa homa na nĩ influenza ĩrĩa ĩkoragwo AA or B ĩrĩa ikosaga homa like na nĩ hinya mũno kũmenya nĩ common cold kana nĩ kĩ no mũnyaka ũrĩa wĩho wa influenza nĩ gũkorwo atĩ nĩ ĩrĩ vaccine nĩ nĩ mũno mũndũ no athecwo kũ prevent gũkĩgĩa mũndũ gake progress mũrimũ ũcio now the thing is
kahinda gaka rĩ na especially ũngĩrora mabũrũri temperate regions ta Europe na US rĩ niho influenza rĩu yakĩtie mwaki tondũ yũkaga hĩndĩ ya heho ona gũkũ tropical rĩ kwanjia mweri-inĩ wa 7 nginya wa 10 rĩ it's not unusual na rĩu kũringana na ũrĩa tũkinyĩte thĩ gakorwo atĩ it's a global village atĩ mũndũ no aume haha thiĩ rĩ ti unusual atĩ homa nĩ kumana kũu na yũke but kĩrĩa gĩkaga rĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ara suspect influenza nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo arorwo kana nĩ true influenza kana nĩ homa because ndũngiuga nĩ flu utacekete kwĩna flu flu nĩ homa ni muthemba wa homa tondu gikuyu gutire riri ciugo ta cia kuga ati ni gutire homa ri mugikuyu ri ni kuga viral infection ha kituke riri basically cold cold yes cold issue flu ni yo flu is a part of cold the common cold ri common cold ira twita common cold ri iyo niyo ikosagwo ni rhinovirus mostly niyo homa iria tuwe ithuĩ kugo no homa iria twiragwo karwathi kuhiga no ruga choko kwa ati aga homa ri ti murimu no rugu akora atire no athimure no gwathimoka tau Njenga guoro na hau athimuke agwe na giti ni kwina homa iroko huko na ni ndiraigua homa ta icio ati mundu urathimuka ukarira kana hakuhi we thukumira ni ndwa ne feedback tini ke disclaimer no kwirotire ashai kwina influenza ihana tari covid one no ri mundu ni raisoritwo wakora mundu ni aikara kindu 14 days we mwene thibitari kana ona aritia kacoka ningi akerwanga athie mucii aikirwo nginya oxygen ni nyamu tufatie kuherwo janjo influenza covid ni notifiable disease yace kwengeja kuonekana thirikari ni yenda kumenya iha na gitumine tondu ungirora hari influenza na covid icio tho ni viral infection although ni muthemba wa homa ri ni itendaga cause fatality kana ni no irehe mundu akue ni gukuni ni ciuraga andu ona especially andu aria riu ciuraga ni acio turaririria mundu wina other comorbidities ta mundu wina sukari mwana mundu mukuru mundu wina TB mundu wina HIV icio no ikuraga tondu immunity ya andu acio already ni suppressed so kiria twikana kia tugaga in a normal society ciana nigikoragwo ithecetwo cindano ici andu akuru after 65 years of age ni magirwo ni gukorwo magithecwo o mwaka na moso kuri high risk aria twitaga high risk so agikorwo seniors reu kana uri na miaka kuma miaka 65 guthie na mbere na kama mundu wina murimu comorbidities no riu ungitwiria kundu ta US kana Europe ri ni andu othe makao magithecwo no nginya uthecagwo o mwaka na warega ni kufuatwo riu ni rathecirwo riu ndi kuria no ni ngiathecwo riu guku ndutindaga ugithecwo but in the winter season okorwo guthecwo ni wafutwo kana nina kuma mweri wa 10 nginya mweri wa 4 tuire na ke mask no menye hindi yo gutiari covid koguo mask ri ni stigma nene muno na we mundu muiru urekira mask so kiria twagirirwo ni kumenya ni atiriri wangikorwo mundu ni arakorora so twambe tucoke hari gukorora tondu gukorora ni ndirona ni ku andu matuire mathia pharmacy na gwe gukorora mithemba itatu angikorwo ni wanjia gukorora angikorora kiu githire within 3 weeks kiu tugitaga acute kiu ringi ni mundu arari na homa mundu arari na yara ki kaundu karokire na irathira na kaingi kiu ri tukona mundu agikatia agikoma thibitari kana ki especially akona mundu healthy kuma wiki 3 nginya wiki 8 ri o mundu agikororaga ri niwe tumitaga subacute na mundu ucio negio ni gucekwo muno tondu mundu uri ngi hani cici riu TB to kwanjia guceka umenye ona ngoro no itume mundu ya korore no itume mundu ya korore na especially makorore urauga ati akororete for the last 2 weeks yes na drathira nigu ucio negio ni gukorwo netwo thibitari for sure tondu kone homa ni ngithirite the other thing also riu chronic cough yajagia after mieri iri mundu kororete makiria mieke ucio ni chronic cough 60 days ucio ni mundu wagirwo ni gukwa thiete thibitari agekwa maundu mau othe ndagitari Ngige kuga acekwo chest x-ray acekwo gikorora kiria tucekaga TB na maundu macio arorwo riu akironwo niki kiratuma korore so homa kaingi ona influenza icio
ni self limiting. The problem ya influenza na covid ni gukorwo ati mirimu yo no progress, especially hari andu ari immunity under attack mukore mundu ucio ringi akikimuraga kana ikirehe complications ya pneumonia na ke. The good news ni ati homa ndiri vaccine ni yageririo 1950s yekirema todo. The problem wa rhinovirus is kwi subtype ingi nyingi muno iria na mutation virus ni endete mutation. No hari influenza na hari covid iyo ni kuri na vaccine icio ri ni iteithagiriria go suppress severity ya murimu ucio. Todo no da makari na Njenga no tuheo janjo ya covid ya influenza yes oyo kaingi mundu agienda ni hari mundu ni ukuona no kaingi ndukumio na thibitari cia thirikari ciothe no ngaringire for 5 level 6 kana thibitari cinene ni ukuona kana na private yumagata ni variable kuringana na thibitari ni variable kuringana tondu ndiriri routine iria ciagereirwo so yoka ici elective kana ici ingi riu no nginya gegorani riu uricoka riu utuike cleared wathie no wathie isolation ona wagerwa wauga iri notifiable disease very good so to no amenyeka ni oka gwaku wona ai ino anga ni influenza ugo no amutuma thibitari kana ona gwaku ni twaceka no wona niyo riu treatment iyo niyo wauga riu kiria wikaga ri wambaga mundu uyo ko ni mundu thiaga wira no muheithia ofu so wa umwere riu ri ni ndakwandikira turwa tutu tumakuria utaga wira omere ni wa heho ofu niki murimu ucio ni highly contagious so ni kuandika kwandikira u mukwandiki ni undu wa hipari health information patient protection act ri ndwagirwo ni kwandikira mumwandiki ucio ena homa njuru na mureke akorwo atari ku wiki igiri kindu gitagwo no get really condition iria ena yes ni contagious okay ona kundu kuga niki ndwagirirwo ni kuga unless murwaru akwire mere ndina kena they know we release information iyo ri ni very ni sensitive so riu ni akimenyeka riu emoko-ini maku one riu kiria kagari one wabago kamukimwira urore vitals yake hiana atia ni ari mirimu ingi ta sukari tondu kaingi mundu angirwara influenza na sukari ni uhaicaga muno pressure ni haicaga muno riera riake rihiana atia oxygen yake hiana atia vitals yake hiana atia so the first thing we uragia in your mind is it a sick patient or not a sick mundu ni murwaru kana ni mundu wina homa no ti murwaru so agol mundu wina homa na ti murwaru ri ukumwira one u control dalili ciake ti antibiotics u control dalili ciake uko na fever na ruo no muhe NSAIDs iria tuheanaga brufen na ke hydration no ginyanywe mai vitamin C ni supportaga immunity ni kionaga rigi ni kuri to tablets cio mune agwaria matunda fruits and vegetables no mundu no isolated no ona no akona mask not isolated na ni acokaga kerwo a rest mwiri ucio horerio niguo kaingiri stress is ni suppress gukorwo we so active na kiria ni suppressaga immunity no ahorera oguo wa huruka wega ri ni umecokagia no amuhe oxygen angikorwo riu ni ekonidi o ri ucio ni mundu uradimitwo thibitari yes ekwadimĩtwo nginya rĩ admit on 3 levels one angikorwo ni mundu ra support riera riake ri na darani di oxygen a lot of care ri athiaga ward angikorwo ni aranidi kuheo riera ri athia HDU high density agonda rahota kuhuhia wega ri na ni arenda ventilation ri athiaga ICU ndeke assume akiingira ward kiria gigutuma mundu aingire ndiko iria gikudetermine araikara thibitari kahinda karigana atia ri ni uri ara respond kuri therapy yake if let's say 2 days mundu ucio araringa ngima karinga mucere arathie kiria tucekaga como stress ambulatory pulse ukarora oxygen yake ndirathie thiri urakimuiga thibitari niki na wamuiga muno ni ekugia nosocomial pneumonia ni kugia pneumonia ria thibitari nikio tutenda maikare muno thibitari so akone mwega ri mudice agithimo cierwo as long as ena dalili amenyerere andu so no isolate aikare room yake toria tweka na covid ginya thiku cigana na ukaige tuga 7 days so after thibitari maybe 7 days ne kuvatara ningi gucoka ringi umurithio always gutire mundu agirwo kuma thibitari atari na riria gucoka so riu hindo ni ukamwira riu we sawa no ukamwira dalili iria kuona to ringi ni moka thibitari makagira no matinagira nio
magera nĩ ndawa iria ũramahe ndio ndakugwatie ni ukigira uko na mask ona yo ukirwara ukirwa kwanja wewe uri no ukirwara muno we ndagitari caregiver ni ukirwara so wona ringi kama dalili irie kuona to ni mathia mucio kaigwa admitted kona no arakomire kona tanti mahitia ma thibitari aumire mwega no kaingi ni ndawa iria heagwo cia muteithagia cia thirage coko hari ari kaida kemo toikerie shino egeragia muno tukeria mundu igwa handu au ndagitari wa yoro itaho ndaigua gaira etari Steven kaundu tukwariria haha kare yumiria tugicokereria we kauga atiriri njitagwo Nancy kuma Kiambu guturwo ni haha rungu rwa nyondo hindi iria ndiraruta wira wa go strain mahuri kumanagia na hau ngona ungi nake akauga muiretu wake akoretwo agicomplain ni araturwo na haha thi wa nyondo ya right na uti mundu wa mbere kwaria horo ucio wa nyondo ya right uyo ngakauga ninakuanga na uchungu chini ya matiti upande wa right na nasikiaga kama nachomeka inaweza kuwa ni nini wawira kutoka Embu na ucio nginake arauga ni dota yake akoretwo akiuga ni araturwo ni nyondo ya mwena wa right na haha thi wa nyondo. What could be the problem? Ndakuria kiuria kiu tondu Thursday wege kaundu wanyo ni lienge maka muno tuikerie soke kaida tariko na Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Kikarani, niki kirekeka. Hena undu moru. Ndutwarithangie. Ndukamake tu yaku igukinya. Ndagitari, na riu uramenya atia ati pihu ndari na thina tondu mamu wao ni ndimui wega. Inyuĩ mwi hau muri athaka muno. Muhana mbica icuritio handu thoko. Ndamuhonokia niki nguona. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ni ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mwegariurire wa maundu kiumia giki. They cannot continue to be anonymous. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Rairwo mirongo mugwanja icio ti mbeca. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngige ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda
natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä nä twakinya hau hetagwo ha gå tiriha ndagitari ke twambe tå cokeria cio å horo å cio atä nyondo ya mwena wa right kiandawa guturwo mwena wa right na nä tukä te very common presentation kå rä a mathibitarä maitå å kaigua må ndå akiuga nä araigua ruo gä thå haha thä wa nyondo pain ä yo mostly andå arä ingä tuonaga no ä korwo ä referred pain ikorwo iroima thĩinĩ wa nda ya irio akorwo mũndũ ũcio ena gastritis kana ena mũrimũ twĩtaga GERD gastroesophageal reflux disease. Other than the pain nĩ twendaga kũmenya kana nĩ araigua kĩndũ kĩroka nginya haha mũmero wa rũgongo gĩkamũcina ndakorwo nĩ aragĩa na reflux ya acid thĩinĩ wa nda. In the event ĩkorwo thĩna ũcio ndũrĩ kũu nda ya irio wĩ mahũri-inĩ nĩ agĩrĩire nĩ kũrorwo ũhoro wa pneumonia to gĩthũri gĩturaga mũndũ nĩ aremagwo nĩ kũhuhia kana hĩndĩ ĩrĩa arahuhia akaigua ruo nĩ rwongerereka in intensity na mũndũ ũcio nĩ arakorora na nĩ anagĩa na fever koguo nĩ agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ akorwo nĩ gũkwendeka mbica ĩhũrwo akorwo gĩkorora nĩ kĩroima gĩthimwo tuĩke gene expert nayo twagweta alcohol acid fast bacilli na sputum culture kana gram stain tumenye nĩkĩ pain ya mwena ũcio wa nyondo ya right again nĩ twagĩrĩire nĩ kũrora ũhoro wa ngoro nĩ kũrĩ andũ maturagwo hau angĩkorwo nĩ hypertensive ngoro yake nĩ ĩraneneha mostly andũ acio hypertensive ngoro ĩnenehaga mwena wa left magĩa na left ventricular hypertrophy ena risk ya kũgĩa na myocardial infarction cardiac event koguo nĩ agĩrĩire nĩ gũka tũrore twĩke ECG na echo tũrore kana nayo ngoro nĩ involved tungĩka chest x-ray tuone hatirĩ na thĩna ũyũ ũngĩ ũroiga araturwo mwena ũyũ ũngĩ wa left again duodenal ulcers no ipresent ũguo nĩ agĩrĩire nĩ gũka nĩgetha tũrore kana no ahũrwo mbica ĩtagwo OGD nĩ ĩmũrĩkaga ĩkarora na kũu thĩinĩ kana kwĩna kĩronda kĩa nda tondũ no ahũrwo mbica chest x-ray yage kuonania kĩndũ naguo rĩu ũrona magĩtũma ũguo mũceke atĩ kĩndũ kĩroneka nyondo no ihũrwo mbica ĩtagwo mammogram angĩkorwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka kuma 35-40 gũthiĩ na igũrũ na nĩ mũndũ ũgĩte ciana nĩguo tũ rule out ndagakorwo nĩ develop thĩna wa nyondo angĩkorwo mũndũ mũninanini no ekuona ultrasound scan ĩrore kana kwĩna tũ growth tatũ tũraragio ũhoro watu haha fibroadenomas na galactosile nĩ wega kũmenya kana mũndũ ũyũ nĩ arĩ thĩna wa kũhingana gĩthũri tondũ ona andũ arĩa mahinganaga gĩthũri nĩ magĩaga na ruo rũu na akoiga nĩ aremwo nĩ kũhihia na nĩ arahuiz ageni nĩ agĩrĩire nĩ gũka nĩgetha tũrore tuone kana thĩna ũyũ wĩ mahũri-inĩ kana wĩ ngoro kana wĩ nda ya irio to no tumwekele hauoga ati woi Mike niulizie tafadhali niko hapa kwa nyumba roho yangu imekuwa ikipiga sana halafu na panic akauga anxiety fever akaulia hiyo ni pneumonia palpitations na fever na ikone aragĩa na takip nĩguo nĩ kwa nĩ arahihia na rua na nĩ ũndũ ũtararĩ ho mbere ndĩraciumwo nĩ ũndũ developed in the few days nĩ agĩrĩire nĩ gũka tũrore kana nĩ pneumonia tondũ acute pneumonic process mũndũ ũcio no agĩe na palpitations na no agĩe na fever na no agĩe na dyspnea na kũhihia na rua panic attacks wana alio horo wacio tondũ hutia o hanini tondũ urauga roho imekuwa ikipiga sana halafu na panic na kauga anxiety fever the problem tukao naguo guo ndagitari igari mĩrimũ ya meciria unfortunately yukaga ta mĩrimũ ya mĩrimũ like a medical condition na thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo nĩ atĩ nĩ mĩicagwo mũno na nĩ mĩicagwo mũno but test icio ndagĩtarĩ iga nĩguo tũngĩamba gwĩka kũrura kana hena any organic cause ya ngoro gũteng'era ngoro gũkorwo na thĩna acekwo thyroid
tondu nawe ngikorwo igitengera ni tumaga ringi ona ni metabolic kiria mwiri utengere na ngoro igagitengera in the absence ya mathina mau ri ino yahota gukorwo ni anxiety iria yathie too extreme ira cause panic attack. Anxiety ni ki ni haho aya ni andu aria maikaraga na kimako githagathago kuona ta he kaundu koru geko happen ituekada matirahota gukoma maraikara mundu ucio na agikuona ara expect umuhe kiundu kiuru andu ana macoka magakorwo ndariri ici no nginya ikorwo ni mahota guturwo ni githuri mahota kuigua ngoro igitengera mahota kuremwo ni kuhuhia umena uigua kaigi maikwa ni nginya jigua ta ndiraitwo andu aya wona maika akirwa na ngoma araire akirwa na ngoma andu wona mekore ari andu wona kiundu giki giathire kaigi andu ana uigua ni marathire kunywa njohi kana ni marathire kunywa tu gweje gwithondeka to ni maraigua kiundu giki ni kiuru ona kaigi mera mekirite sensation of doom nigo guthuka andu aya ari maikara na githagathago giki ri maremwo ni gugicontrol na maremwo ni guthie thibitari guthondekwo ri ni manjagia ri kugia na panic attack na panic attack ri ni extreme githagathago kiu gigakapwo na gukorwo mundu uyu ni ara huhia muno ngoro ni rahura na hinya ihuraga muno ihuraga no uigwe ta utuikanisha na ndagitari we ndungigwa no ene akwiraga ona makinyita githuri makwira ngoro yakwira atengera ngoro igatengera magaturwo ni githuri makaremwo ni kuhuhia makaigwa makirio ni mutwe makaigwa mundu ucio na kaigi angihuhia uguo ni undu wa guthoga oxygen carbon dioxide iria concentration ire ni waria wonaga ni maringika akagwa na mathiko-ini wano na mundu athie kwa boom ni aringika no kona makiheo karatathi atiki na kurekwo mahuruke meke atia andu aya kaige magikinya hau na muno arume makorwo matirathie thibitari kaige ni uigua ni marakinya handu makeruta muoyo kana ringi ukaigua ni manjia drugs ni manjia nyingi ona ndramona kuri andu na ni wega muno mundu angeanjia kuigua ngoro gutengera tugahe maundu utagirwo ni kuigua twagwa kuigua kihuhia kana kumenya ni urahuhia twagwa kumenya ni urahuhia tuhuhagia na ndukogiciria twagwa ni gukorwo kumenya ngoro yaku ni irahura ukomete uguo egangarite ujuite iria imata ukigua gekirumia no riri hau ni mahetia he kurumia gwa kuigua hi na ndaigua ngoro igitengera no hari kuria ukaiguaga ona ringi watoko niguo kokomeire uguo na uraigua nigonera no guikakara uguo iguage ni urenda kuhuhia kana ukaigua ngoro etengerire ri kana maundu maya mangikajia kwirehe ri ni wagirwo ni guthie thibitari iguteha ni iguteha angata turaremwo ni kuhuhia na kiu niki yahota gukorwo okay wiko dyspnea ri kana kuremwo ni kuhuhia ri yahota gukorwo ni kuri at rest andu amakorwo ikarite wana ni aremirwo ni kuhuhia ni kuri iria twita exertional ni iria mundu ni arakinya haria akinya murango-ini aceria ni kwego gikare arugame kana ikare thi ndu wa kuhuma ni kuhuma na iyo kaige tumiroraga tondu yagirwo kurorwo muno tondu kindu kia mbere especially ici cia guthie mundu akaremwo ni kuhuhia ri ni twitigagira ndakae gukorwo ni ngoro tondu yo ni positive cardiac stress test ni no ikorwo ni mahuri level ya thakame no ikorwo hau no ikorwo ona higo indo cia mwiri ni iramuthoga so ino ni mundu agirwo guthie clot iria tukwaragiria ni blood clot ingemisho ni ciuragaga andu so mundu ni mundu agirwo ni guthie thibitari ona cardiac failure congestive heart failure ka even cardiomyopathy o ni mundu agirwo ni guthie thibitari na mundu wothe aremwo ni kuhuhia athie acekwo indo cio acekwo ikuhuma hau twina maiki haha tobatana ha kugeithia coaches tutirigite guthie na hau na wabici yake kiona hana rogo ni hoye tugikinya hau twamba kwira Cecilia oraba kuma ndukamure tu haha tukale haha tuikirikie iyo twira thina iyo itago deconditioning ni riri ni onaga andu ta Messi otho ni guthaka mubira ona ari angi othe ungikiuga ni game ni moe guthaka mubira maturaga ma exerciseaga tondu wona wanje kwaga ku exercise ni uko decondition ni ukwanjia kuhuma so what happens ni ati ndumenyerete wanjia kwambata stairs icio ri mwiri waku ni uri atia oxygen
nä å retia rĩera rĩu na nä å retia cukari na ngoro nä yo ĩragwo teng'era nä guo ngoro ndĩmenyerete gũthiĩ that flight rĩ nĩ ũkwanjia kũigua ũkĩhũma no ũngĩmĩthiaga o mũthenya rĩ koguo tũtirĩ arwaru tũngĩthiĩ ũguo kaingĩ angĩkorwo nĩ wakinya thĩ na nĩ wanogoka na ndũrĩ na thĩna rĩ ũhũmbũke wĩ okay no mwĩrĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũnjigĩte thĩ mũno tondũ mwĩrĩ nĩ wendete gũthumbũrwo na gũthiĩ na kũ exercise ito maundu ma mothe njenga marokai wakora ningĩ ũkerwo atĩrĩrĩ ai mũndũ cia asthma attack kana hena asthma kana kanyamũ gaka kangĩ getagwo inhaler naguo ũcio nĩ thĩna ũngĩ ũrĩkũ ũcio asthma nĩ mũrimũ wa mahũri na asthma nĩ form ya allergy hypersensitive disorder tondũ kĩrĩa gĩkaga andũ arĩa makoragwo na asthma rĩ nĩ gũkorwo mahũri mao nĩ sensitive harĩ kĩndũ so mwĩrĩ waku njĩra ya rĩera nĩ ĩrĩ immunity na cianjagia maniũrũ cigoka ngaĩ-inĩ na mahũri-inĩ so andũ arĩa makoragwo na asthma rĩ kĩrĩa mekaga nĩ atĩ manjagia gũkorora kũhũma na wheezing na gũturwo nĩ gĩthũri mangĩ subjectwo harĩ allergens iria ikũtũma rĩngĩ mahũri mau marehe thĩna so no introduce rĩu allergy no either nĩ pollen either nĩ heho ndogo thigara maraci kindu thingi ona nyumba ngirora thingo-ini kuria igiaga na mold kana ndogo kana guthie mugunda mundu ethara-ini ebembe-ini iramira na kindu ta kiu mundu ucio kaundu kau ni gegutuma anjie gukorora tondu mwiri wake ni wanjia ku release mast cells ya kurwa na wanjia ku release ri ino yukaga kuhinga miberethi na kiria gituma uigue mundu ya kigia na kuhuizi ni tondu muberethi uria urehaga riera ri the bronchioles ri ni wahiana ta wanjia gwika atia riu ni ta muturiro tondu twana kihuha mwaki turia nini ni riera rirageria kugera handu ki high velocity nikio marajia gwika uria ni njiguaga tha ingianjia kuona especially mundu wina asthma agithie thibitari akanjia kuheo antibiotics IV tondu icio itikumuteithia asthma kaingĩ ũndiritaga ndawa ĩrĩa njega mũno ya asthma nĩ ku identify nĩ kĩĩ gĩkĩ ũragĩa allergy nakĩo wamenya nĩkĩ ũgĩthengerere asthma yoka rĩ nĩ kũrĩ iria twĩtaga mild moderate na severe na ici kainihĩra ĩno ĩkoragwo ĩno ya blue ventoline rĩ albuterol rĩ nĩ njega tondu nĩ rescue ona tũciĩtaga rescue inhalers ĩyo nĩ rĩrĩa twĩraga mũndũ ũngĩthiĩ ũigue nĩ waremwo nĩ kũhuhia ningĩ nĩ ũkororire nĩ ũhuicire rĩ kagucie no konio tondu andũ aingĩ mamenyerete kũhuhia gagathiĩ nda na kagĩrĩirwo nĩ kũhuhio gathiĩ mahũri ũkũhingĩrĩria atĩa kaingĩ kendagwo mũndũ ũyũ rĩ aikare akĩhuhagia so na ndirauga ati andu manyue thigara one niguo ngwenda kuga ndirauga andu manyue thigara ri kana kuhingira gathiaga nda urakira na wacoka kamberekere kaingĩ kĩrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ atua kũgucia rĩ ainsure iwe rathiĩ to the deeper part ya mahũri rĩera rĩu so ũtaimaga ũkĩhuhia rĩ ũgĩthiĩ 1 2 3 ũkahuhia rĩrĩ ũratua kũrehe rĩera rĩthiĩ thĩinĩ rĩ ĩgĩno ĩkahũra ĩharũrũkanie na rĩera no ainsure rĩera rĩu rĩathiĩ mahũri to rĩathiĩ nda kana ũhingĩrĩrie kanua ũkarekereria ĩyo ndĩgũteithagia tũkĩrekereria hihi tũkĩrekereria cancer ũgakora atĩ mũndũ ningĩ nĩ arahaya no ndoĩ ena cancer hihi ya mahũri kũrĩmenya kati ĩno titi athuri nĩo mũno no ĩno rĩu ningĩ nĩ cancer athuri mũno nĩo tuonaga makĩrwara cancer icio cia mahũri na nĩ ĩturaga rĩmwe initially nĩ ũkũigua akiuga nĩ aturwo mwena ũmwe unilateral chest pain no akorore thakame weight yake nĩ ĩrathiĩ thĩ no ĩkosi shift ya trachea tondũ nĩ mass na nĩ ĩraneneha nĩ ĩtindĩkaga mahũri no agĩe na pleural effusion na maita maingĩ tũmonaga ina metastasis ũguo nĩ kuga nĩ yumĩte nja wa mahũri ĩgathiĩ rĩngĩ ihĩndĩ-inĩ wathiĩ kũrora mahĩndĩ make ũgakora mena changes either osteolytic bone lesions ũgĩthiĩ kũrora ũkona mũndũ ũyũ nĩ cancer yambĩrĩirie gũkũ mahũri-inĩ ĩgĩcoka ĩgĩspread ĩgĩthiĩ ihĩndĩ-inĩ na kesi icio nĩ makoragwo na history nene ya smoking kana akorwo exposed to industrial chemicals imwe nĩ ikoragwo very harmful angĩkorwo nĩ araci inhale indo cikoragwo na indo ta benzene no itume akorwo predisposed kũgĩa na cancer ĩyo no nĩ wega kuga mũndũ no onekete na nyamũ icio tũkũgwetete mbere cannon balls metastasis na ĩkorwo nĩ metastatic cancer akorwo nĩ mũtumia
nena cannonballs na nĩ arakorora no akorwo na choliocarcinoma ĩyo nĩ cancer yumaga nyũngũ ya ũciari ĩgoka ĩkametastasize gũkũ mahũri-inĩ. Mũndũ ũraruta wĩra kũndũ kwĩna rũkũngũ rũingĩ kana industry no akorwo na industrial lung disease. Again, onayo nĩ ĩthondekaga air pneumatocysts cikoneka tarĩ cannonballs. Koguo tũtegea no kũma confuse. Andũ aya mũragweta asthmatics na kĩrĩa nĩ makoragwo me predisposed na mĩrimũ ĩyo. Tondũ ahihia rĩera rĩthiaga rĩkaregerana thĩinĩ agĩkorwo ararutĩra kũndũ kwĩna ndogo nĩ raithi mũno a develop bronchitis. By the way, sorry, maitũ magĩkora tũgĩkora nĩ ũndũ wa kũruga na riko rĩ nĩ ũkoraga ingĩ mena thĩna ũcio wa rũhayo rũtathiraga. Na mahũri nĩrĩmonia yumanĩte na ndogo kana rĩu nĩ mahũri macio makoragwo magĩtuĩkĩte hyperinflated. Ũngĩmũhũra mbica ya chest x-ray ũkuona mahũri macio ta me manene mũno, hyperinflated lungs, na mostly he bacteria imanyitaga ĩyo twĩtaga Haemophilus influenza. Onayo nĩ ĩkoragwo very common na andũ acio a chronic bronchitis. Nyongerere hanini ũhoro tũkũgwetaga haha wa treatment tuge angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnidi inhaler nĩ tũhũthĩraga spacers, tondũ he kanyamũ gekĩragwo ha in between especially ciana, mwana no aremwo nĩ kũhihia ũguo tũroiga inhaler ĩyo aheagwo spacer such that spacer ĩyo ĩgaconnectwo ĩkahumbĩra maniũrũ na kanua ahihagie rĩera rĩu no ndawa ĩyo ĩ thĩinĩ. Icio nĩcio twĩtaga spacers. Na nĩyo nĩcio tũpreferga icio inhaled icio mwagweta na ingĩ twĩtaga leukotriene antagonist ta montelukast. Nĩ tuonaga na mũrwaru thibitarĩ ĩna thĩna wa kũhuhia tuonaga mũmwĩkĩrĩte nyamũ icio. Ĩgakorwo nĩ ĩyo rĩu nĩ nebulization. Nebulization nĩ tũgeragia kũhingũra mahũri macio na njokerie ngatho His Excellency Governor witũ tondũ nĩ ekĩrĩte machine icio cia nebulizers kũrĩa level 2 na level 3 facilities. Ũngĩkorwo mũndũ especially kũrĩa mwena wa Macani kũrĩa kwĩ heho mũno, mũndũ ũrahingana gĩthũri kũu ndaranidi gũka nginya level 4 hospital tondũ time ĩrĩa gũtekinĩ nene mũno. No angĩthiĩ kũrĩa dispensary icio ina thitima na irio na iraĩ na thĩna wa thitima nĩ irekĩrirwo solar powered. Koguo nĩ tũrahota kũhũthĩra solar ĩyo gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ asthmatic angĩkorwo nĩ ahinganĩte kũhũthĩra nebulizer. To nebulizer kĩhũthĩra thitima. Koguo mũndũ wĩna mũndũ wake ũhingĩte gĩthũri mũciĩ ndakamũige amũtware dispensary kana health center ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Rero tũrĩkĩrie hau. Ndagitari. Ũkiuga ũhoro tondũ anga Njenga ndũkĩmũririkania gĩoke. Mwaka ũtanagĩthira na ningĩ. Yohane, actually nĩ Njenga mwaka ũkĩanjĩrĩria. Yokĩte mwaka ũkĩanjĩrĩria ndaririkana. Nĩthia every beginning of the year. Na ngĩũka hau rwaka nĩ wonaga acomoka akauga ekĩorĩa. Kiugo kĩa mũico na kiugo kĩrĩa tugaga kiugo kĩa mũthuri. Kĩa ndeto ici nĩ kũroira ũhoro wĩgiĩ ciana ciĩ mĩciĩ twerekeire festivities na maita maingĩ ũrakora Njenga andũ aingĩ mathiĩ Mombatha magĩcoka mena andũ maruga atĩ nĩ tourist ici iroka kaika gĩthimĩrwo airport mana mao nĩo matũrehera influenza kana nĩ atĩ hihi tũgĩthiĩ gũtirĩ haha. Nĩ ngatho mũno nyambe njokie ngatho kũrĩ inyuĩ Mike na njamba ya wĩra na Royal Media nĩ gũkĩtwĩta tweducate kana tũthomithie andũ aitũ. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingĩamba kuga nĩ atĩ nĩma thukuru nĩ hinge na kĩrĩa ingĩra mũciari wothe wĩna mwana rĩu nĩ kahinda ga gũ-screen ciana ciao mĩrimũ ya meciria. It is so unfortunate atĩ kahinda gaka ciana citũ irwarĩte mĩrimũ ya meciria such that mwana ũyũ ahinga thukuru handũ ha gũka even kwaria na aciari atũraga rumu na akanjia gũkorwo na ndara interact na andũ na na njĩre counselor ingĩ arĩa meratwĩrora na arĩa mangĩhota gũteithia please andũ aitũ mahote gũteithĩrĩrio na kuoya free screening ya ciana ici number 1. Number 2 twarora kĩhinda gĩa thigũkũ na kĩhinda gĩkĩ nĩkĩo rĩu kwanjia kuona no ngĩrora ngari nĩ cingĩhĩte barabara mũno, andũ nĩ marakorwo magĩthiĩ gũcemania mũno na kĩũndũ kĩrĩa kĩna guoya haha na kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩtigĩra nĩ atĩ mĩrimũ ĩno twakorwo twarĩrĩria nĩ kuongerereka. Nĩ tũhũthĩrĩre especially measures iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya COVID na twĩre andũ aitũ magĩe na responsibility ya gũkorwo atĩ angĩkorwo no igua wĩ mũrwaru na ndũraigua wega tiga gũtinda ũgĩthiĩ magongona-inĩ na wathiĩ magongona-inĩ thiĩ wĩkĩrĩte barakoa na kwĩyoga moko tondũ homa ici nĩ spreadagwo even na kũgeithania na even kũhutia service mũndũ ũkĩrĩa hingũra kĩcũhĩ nawe ũgoka ũkanjia kuya ũgacoka ũkenyita
manioro ngoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center kuria Rwaka na nitko Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka mundu ngenda gutuana ithuĩ ni 0722 150 620 Ndagitari Ngige mundu ngenda kuona ngoragwo Marago wa kuria thibitari wa thirikari Murang'a County rumu namba 22 na nĩ njokagia ngatho tondu andu nĩ mokaga muno na nĩ tukenaga ndona mundu urauga haha uretwo John akauga tukugeithie muno tini uraruta wira mwega muno kuria Marago santi sana hekiuria ndorio haha ni turi gicokia ria twina muhunjia akoria what role do prayers have in healing no de mucokeria hanini mutwe no na kuhona believe the brain especially mĩrimũ ĩno chronic ta cancer na kĩrĩ ũngĩthiĩ America andũ arĩa marĩ slavery rĩ matiathiaga kanitha tondũ mathiĩ kanitha kũhoya mathiaga therapy sometimes it becomes a form of therapy psychological therapy no ndiga substitute na gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ santi tukirekeria hau jamba wira tukirekia no ndatuma rambirambi kuri baria Maranga wa baria na kuri bari ya mundu gwitwo Gaita ni gutigwo ni sister yao wife mother mundu gwitwo Gladys Thuguri Kariuki ahurukire muthenya wa 31st October na turenda kundauga ni mwari wa mutigaire Maranga baria na Lucy Muthoni Maranga na ni daughter in love wa Christopher Gaita na Lucy Gaita kogo baria Maranga na baria Gaita tukauga poleni sana ni sister in law ya mundu wetu Uncle Bob na Rose Kirori kogo tukamera poleni sana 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 kurinyo the nasiana siake Monica Kariuki kuria CBK Richard Gaita korago kuria Qatar Airways na Mark Maranga Kariuki kuria Sunrise Garden School tukamera poleni sana na of course mudhuri wake mundu wetwo Kariuki tukauga pole sana niodo wa giku kia hinahi na tukamera poleni sana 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 agathikwo muthenya wa rucio kuria Marumanet kugoma kiuma haria Montezuma rucio thinacara cia rucine merekeire kuria tukihituka Nyahururu ugathi hau Marumanet wetagwo Marumanet tumana Ndagitari Stephen Ngige kuma kuria Marago sub county na ningi Ndagitari Kinuthia Njenga kuma kuria mwena wa St Peters and Anne okay kuria mwena wa Rwaka waire to korona Ndagitari kuma tha inya nginya tha thita cia utuko o tugicokia ciuria na maundu matiganite na turia Njenga twera andu PS mere muthatu wako nake next week preferably Thursday mathame ciuria ici cio horo yo wigi maundu marathie na mbere no maundu mata ma influenza iyo kwa is a notifiable disease ni juni agakorwo agitucokeria a confirm ni tuko tukira andu Thaburi 34 kamari 19 mundu uria muthingu ni atunganaga na mathina maingi no riri mwathani na muhonokagia kuma hari mo mothe amen santi sana mutidie thayo mugirole magukumia ni ngakorwo o haha rucio tukirikira maundu-ini mange maingi muthenya o wa rucio mutidie thayo mugirole magukumia nake Jehova Ngai amurathime.